Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi ni njui mwarigo kadegwe kama tonyo ma muthemba uriku rucini rwa umuthi ni tondu mitino ni gutukora itukoraga na hatiri handu mutino utangi gukora na hatiri hingo mutino utangiuka wi toro wi mucie wi wira-ini ona kana uthiite handu o utari waku ugakorana na mutino no kiuria kinene ni atiriri riria mutino uyu wahanika kana riria wakorwo wi handu wona hena mutino ni makinya mariko wagireirwo ni kugerera ni makinya mariko wagireirwo ni kuoya ni atia wagireirwo ni gwika withare we ona ugitharaga acio angi me hakuhe nawe macio na mangi maingi ni mutuko tukiariria rucini rwa umuthi thiini wa tabarira ya Kimuri tukwiraga hatiri handu hangi ungiona maundu tamaya tiga tabarira ya Kimuri tisago Michael Njenga jamba ya wira ona ndatheka ati tondu itonyo riu kone ni nguritio ndigwikite muthu wa kwigitira mogwati ngwendaga ukowe na muthu wa rendi no ndona wina wa rangi witagwo wa mahuti rangi wa mahuti no ni uhana wega muno no nginya twarie maundu maya tondu niguo niguo kuhana thiini wa bururi uyu na ota mutugo Njenga twambagira na kiugo kia Ngai uria hau wina muthu waku tondu Ngai ari ogiteithia tuthagumie Petro wa mbere 5:6-7 Petero wa mbere 5:6-7 roiga ni undu ucio mwinyihagiei mutongoretio ni hinya wa Ngai niguo amutugagirie hindi iria yagirire yakinya ndakagiririai Ngai maundu mothe maria mamuthinagia ni tondu ni amarumbuyagia Petro wa mbere 5:6 Petro wa mbere 5:6-7 ati ni undu ucio mwinyihagiei kururira kwenyihia mutongoretio ni hinya wa Ngai niguo amutugagirie hindi iria yagirire yakinya amutugagirie hindi iria yagirire kugutiriria yo renda to okira rucini ugeciria muthi ni muthenya wa muthi ni hindi iria yagirire yakinya tucoka tukerwo na hane hega muno na John rekagiriria Ngai maundu maku mothe maria maguthinagia ni tondu nari marumbuyagia mothe kuri aria marakorirwo mahutio ni mutino tukumera murekererie maundu mothe maria maramuthinia kwa ihinda riri tondu Njenga he kiugo gitumagirwo ni tuyo uria acaikondo ari mutino-ini ucio ndungimenya muthenya wa muthi twina a safety consultant mundu uthomeire maundu maya ni agutwira ka cukuru ni kuri wetagwo Steve Mbugua karibu sana ni thengio geithia roreri na mathikiriria Kimuri ni ndamugeithia eroreri na thikiriria itu a muthenya wa muthi na ndamugweta ugeni niguo tukiariririe maundu maya ma ugitiri matumita health safety and security niguo turore uria tungihota kugitagira mitino na riria yekika ri uria tungihota na ihenya gutharitira na guteithia aria magurara maundu maya ni mundu utwikaga murekio kana guthiagwo thukuru ndigakorwo ndakuonire ira matatu-ini rucio njigwe ningi uria ita safety expert niguo thiagwo cukuru kwina kothi citiganite ni kuri thinomo iria ya udagitari no riu ni kuri iria tuthomeire ta riu ni thomeire disaster management and response na ngathomera health and safety riu uhoro wa occupational health and safety kuria turutagira mawira ri kugitira mitino na guteithiriria ria mitino yekika courses icio ni ira ofo college universities yes ni ira ofo ta Kenyatta University ni kuri kothi ya occupational health and safety degree na masters na JKUAT yes wow ko mundu ni uthie na thomere maundu maya no uthie na thomere maundu mau na ningi hajagia na passion ni hajagia na gukorwo na kwirireria guteithia rwacoka ri waingira ri gako ni uhuthu hari we tondu ungikorwo ndurari na passion na attitude riria ugekora kwina mutino wambaga mwiri ukaheha ukahiuha ukarigwo ugwika atia taru mutino to uria urari kuira ungikora hau utamenyerete na kana ngoro yaku ndiheanite horo wa ku respond no uremwo ni undu wa njenia na ngoro ona ni gutwira riria uronire mahitia mariku Njenga aronaga response rari hane atia na standards cia thi uria gukiana ningi twina Esther Muiruri twanakorwo nake kuma kuria Red Cross Esther karibu sana karibu Esther thank you na igwe muci ndukone arumia ta mari ingi muno
we nĩ wecibũ witũ ũmũthĩ. Nĩma, thengiũ mũno nĩ gũtũgweta ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ nĩgetha tũtuĩke a kwarĩria andũ mamenye mĩtino yahanĩka nĩkĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha mahote gũtharĩkĩra arĩa me mogwati-inĩ. Kwa marĩtwa ũguo mwaigua njĩtagwo Esther, ndutaga na Red Cross. Na andũ aingĩ nĩ moĩ wĩra wa Red Cross. Kaingĩ mũtuonaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mogwati ta ũrĩa kũrahanĩkire ira, tũgathiĩ tũgateithĩrĩria andũ. Na ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩhota kwarĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩhota gwĩka tondũ mogwati no moke o handũ hothe, mũciĩ-inĩ, wĩra-inĩ ta haha, studio-inĩ ta ĩno, ngari-inĩ, no kũgĩe na thĩna. Na hĩndĩ yothe kũngĩgĩa na thĩna rĩ, tugaga atĩrĩrĩ no nginya tũkorwo twĩ prepared nĩgetha tũhote gũtharĩkĩra maũndũ ta macio mangĩhota gwĩkĩka. Wabici yanyu ĩkoragwo kũ, Esther? Twĩna wabici nyingĩ. Mũrĩ o South Sea kana nĩ mũrĩ ingĩ? Twĩ nyingĩ. Ĩno ĩkoragwo State House no yanyu? Kana mwathamire haha? State House rĩ nĩ ĩtagwo International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies, na kwĩna ĩngĩ ĩtagwo International Committee of the Red Cross and Red Crescent. Icio cierĩ rĩ cikoragwo nĩ international, nĩcio cikoragwo cigĩtũteithĩrĩria mwena wa tũngĩremwo rĩngĩ twĩ ta country ta Kenya. No rĩu ta Kenya Red Cross rĩ headquarters itũ South Sea, no every county twĩna branch, tũciĩtaga branch. Koguo hĩndĩ ciothe ona mũtino ũngiumĩra Gĩthumo kana Mombatha kana Nyandarua, kwĩna ofici itũ kũu nĩgetha ihote gũteithĩrĩria. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na kĩũndũ gĩkĩ kĩrahanĩkire, na nĩ njũĩ Joan nĩ gũtũthakĩra mbica icio tuone ũrĩa ira kũrahanaga. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩa mbere gũkorwo mũgĩkinya harĩa, ta tũcokerere rĩngĩ o hanini kũrathire atĩa mũgĩgakinyĩrwo nĩ ndeto ĩno? Ũndũ wa mbere ũrĩa tũkoragwo tũgĩka ta organization nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga community disaster based response teams. Ici nĩ teams kana nĩ andũ arĩa mathiĩte through training fulani ya maũndũ ma disaster nĩgetha magakorwo na skills fulani ta first aid kana kĩndũ twĩtaga search and rescue, andũ a gũthiĩ gũteithĩrĩria gwetha andũ rĩngĩ okorwo nĩ matrapĩtwo handũ, kana magakorwo nĩ maturainĩtwo fire safety. Rĩu andũ aya tondũ makoragwo kwa mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, nĩo tũkoragwo twĩkĩrĩire koguo makoragwo me kũndũ na kũndũ gũtiganĩte. Tondũ kĩndũ kĩa mbere tugaga rĩ, mũtino ũngĩhanĩka ta haha rĩ, andũ a mbere gũtuĩka victim kana andũ a mbere kũ respond nĩ ithuĩ twĩ haha. Koguo no nginya tũkorwo nĩ tũ-buildĩte capacity andũ arĩa me mĩciĩ-inĩ kana andũ arĩa me itũũra-inĩ nĩgetha mahote mũtino ũngiumĩra ta ũcio rĩ mahote gwĩka atĩa gũteithĩrĩria. Koguo mũthenya wa ira ona hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũrahanĩkire rĩ, mũndũ wa mbere ona gũtũhũrĩra thimũ rĩ nĩ mũndũ wĩikaraga o itũũra rĩu, nĩkĩo tũrahotire na mũndũ mũtrainĩte. Na nĩkĩo tũrahotire kũnyita ndũmĩrĩri ona ihinda rĩa haraka mũno, na tũrahota gũtũma timu citũ cithiĩ cigateithĩrĩria. Koguo ũndũ wa mbere rĩ, any disaster nĩgetha ũhote gũ-save life nyingĩ rĩ, no nginya ũkorwo information nĩ ĩrakinyĩra andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũteithĩrĩria gwa kahinda kanini mũno nĩgetha mahote kuoya fast and timely response. Jabawĩra tũrerirwo atĩ andũ raia na no wega njega tutue mweke ũyũ atĩrĩrĩ, kũngĩgekĩka ũndũ ta ũcio na tũrĩ na ũteithio ũngĩteithio, andũ matigae gũthiĩ kũng'ethia. Kwĩna andũ aingĩ marokĩte kuona no rĩngĩ either ti mũciari ndarĩ na ũndũ ũmwe ahutainie naguo. Agĩkorwo gĩko kĩa ũmaramari hakorwo hena mũndũ warĩ na bomu angĩrakũninĩire ho ona we na nduma involved. Ũgakwĩra andũ atĩ kwagĩa na ũndũ ta ũcio andũ matigage gũthiĩ tu kũng'etha na nĩwenda kuoneka. No ta twĩre atĩrĩrĩ Esther, andũ acio marandegenaga atĩ kuma rĩrĩa mũtino ũcio ũrekĩkire kũroirwo ithaa na nuthu
gũgĩgakinya ithaka nĩ thirikari kana nĩ nyue nĩ mahĩtia marĩkũ mekĩkaga hihi mũingĩ rĩ expectations ciao nĩ ikoragwo irĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa hihi response yanyu na rĩrĩ inyuĩ rĩ nĩ mũrateithanirie na rũhonge tondũ nĩ ngũririkana Njenga tũreragwo mũthenya wa ira nĩ engineer Joshua tondũ atĩ nyũmba ĩrĩa ya Nyamakima yagwa rĩ Israel matekire 6 hours gũka kuma mauga atĩ twenda ũteithio kuma Israel na gũkĩgĩa na recommendations nĩguo kwagĩrĩire tiga inyuĩ ta Red Cross rĩ kwĩna honge ingĩ cia thirikari mũrarĩ nacio irokĩte gũteithia tiga cio marokĩte na thuti ta ithuĩ thuti oro ũguo oyagwo ategagwo mĩario na ithuĩ kwĩna honge irokĩte either county kana national government. Okay. Ũndũ wa mbere ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩgetha na ngũcokererwo o point ĩrĩa ngugĩte nĩgetha andũ mahote kuona ũteithio wa haraka rĩ no nginya ndũmĩrĩri ĩkinyĩre honge ta citũ within a shortest time possible. Koguo nĩ gũkũringana na thaa iria tũranyitire ũhoro ũcio rĩ rĩngĩ thaa ingĩ gũkora mũranyitire thaa cigana ũngĩririkana wega ingĩririkana wega rĩ ũhoro ũcio ũrakinyire gwitũ kĩndũ thaa 1:00 na ũngĩrora wega ningĩ Nairobi nĩ ĩkoragwo very dynamic nĩ ũndũ wa especially mĩthenya ya rũcinĩ mathaa ma rũcinĩ nĩ gũkoragwo na traffic mũno rĩu thaa ingĩ ona rĩngĩ ũkageria kwĩra na gĩkĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa tũngĩhoya andũ othe ũngĩona ambulance ĩgĩkũhoya njĩra rĩ ũkameherera reke mahĩtũke tondũ ndũramenya nĩ kũ marathiĩ na ndũramenya no affectedwo nĩ ũndũ ta ũcio ũrahanĩkire arabu ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ no one ta rĩngĩ honge ta icio cia gũka gũteithĩrĩria nĩ cikarĩte mũno no rĩu nĩ gũkũringana na rĩrĩ marahotire gũtwĩra kũheana ndũmĩrĩri ĩyo kwa ihinda rĩigana atĩa koguo iga mũramenyithio kĩndũ 1:20 koguo mũreragwo mũtino mũrekĩkĩte thaa cigana tũrahũrirwo thimũ tũrerwo mũtino nĩ wekĩka tũmateithĩrĩrie na hĩndĩ ĩyo 1:20 na gwĩciria ona thaa igĩrĩ takinyĩte rĩ our first ambulance nĩ ĩrakinyĩte na ĩgateithĩrĩria andũ arĩa marakĩrĩ arĩa already maragurarĩte hĩndĩ o yothe kwĩna mũtino ta ũcio rĩ nĩ tũnyitanagĩra na honge tofauti cia thirikari tondũ ona kwĩna mũtino ta ũcio rĩ na thirikari nĩyo yoyaga kũrĩ marokire rĩu ta mũtino ta ũyũ wa county wa ũrĩa ũrahanĩkire wa Dagoretti rĩ kana ũfallĩte under Nairobi County koguo Nairobi County rĩ ĩna disaster unit na nĩ ũmonaga magĩũka on the ground ira mararĩkwo mararĩ kuo na nginya nĩ ũkuona nginya ta rĩu honge tofauti ta rĩu nona ĩrarĩ education nĩ ũkuona nginya maabitha education magĩũka onako marokire na tai tondũ at the end of the day rĩ o mũndũ wothe ena role ya kũplay na no nginya tũteithanie tondũ tũtingĩhota gwĩka maũndũ maya mothe tũrĩ honge ĩmwe ta Kenya Red Cross no nginya tukorwo na thirikari hau nĩgetha ĩteithĩrĩrie maũndũ marĩa tũtangĩhota gũteithĩrĩria tondũ ona ithuĩ rĩ tũrĩ limited na ũndũ ũrĩa tũngĩhota gwĩka turona harĩa na maybe ona tũgĩkĩanjĩrĩria no tũtware makinya marĩa ũronire tũhĩtagia ona nĩ tũtige rĩu honge ici nĩ tũthiĩ harĩ ithuĩ andũ kĩũmbe ndona andũ no marakinyanga haha matiũĩ kana kũrĩ andũ rungu no marakinyanga ho andũ maiyũrĩrĩire hau aingĩ ao nĩ kwĩrorera no ti gũteithia tugaga rĩrĩ Njenga kũng'ethia mũndũ athamĩtio no andũ magethagia mũno kĩrĩa tũkũng'ethia kũ ndikani no tũtware na nyingĩ makinya na tukionagio mbica icio Kevin twanjie kwĩrorera tuone nĩ haha tũrahĩtirie nĩ haha ũngiuga haha andũ matineka wega haha andũ nĩ marekire wega mũno nĩ thengiũ bwana Njenga rĩrĩa mũtino wekĩka nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga na ihenya mũno na nĩ wega hĩndĩ ciothe tũgakoragwo twĩta
wa Kenya tugakoragwo hindi ciothe twiharĩrĩirie tugakoragwo already in case mutino ngĩkĩka rĩ nĩ twĩkĩrĩte makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kũhũthia njĩra ya ku respond na rĩu ũndũ wa mbere ta rĩu haha ũronekanire nĩ delay ya response teams gũkinya harĩa site-inĩ na gĩtũmi kĩmwe gĩa o gũcererwo ĩkoragwo nĩ mahinda marĩa andũ marahũrire thimũ andũ aingĩ matikoragwo na namba cia emergency ta rĩu cia Kenya Red Cross cia St John cia Nairobi Fire Department na maũndũ mangĩ ta mau rĩu ũgakora mũtino to wekĩka rĩ rĩngĩ ĩroirwo na rĩngĩ ndagĩka 30 ta nĩ twerwo maranyitire information thutha wa ndagĩka ta 20 na rĩu gũcoka gũkinya harĩa ĩgakorwo nĩ macererwo ko he mũndũ uma na ndagĩka 15 angĩhonokirio rĩ mũgĩkinya rĩ nĩ atũtigire rĩu nĩ harĩ ũndũ ũhoro wa mathaa marĩa thimũ ya emergency ĩrahũrirwo nĩ kũrĩ thĩna wa accessibility nĩ ũkoraga rĩngĩ premise nyũmba ĩrĩa harĩa rĩ hatirĩ na bara njega ya ku access ta rĩu ũngĩthiĩ gũkũ slum-inĩ rĩ nĩ ũkoragwo na mĩaki mũno na ũgakora fire engine ĩgĩthiĩ rĩ nĩ yakinya handũ yaremwo nĩ kũingĩra thĩinĩ ningĩ ũgacoka ũgakora nĩ kũrĩ andũ nĩ mendete gũteithia njenga na ũgakora ona makĩendaga gũteithia matirĩ trained rĩu ũgakora makinya harĩa rĩ maũndũ marĩa mareka matiramenya kana nĩ gũteithia marateithia kana nĩ cause more damage kũrĩ casualty rĩu no ũkora rĩngĩ he mũndũ ũkũgwĩrĩirwo nĩ rũbaũ makanja kũmũgucia rĩngĩ nĩ uma na thĩna na spinal injury kana nĩ ekũgũthĩtwo mũtwe in the process ya kũgucia rĩ makamumania biũ rĩu nĩ hakoragwo na ndeto ĩno ningĩ ya andũ gũka maka affect casualties area emotionally makanja kuga mbu tondũ twakinya rĩu ũndũ wa mbere nĩ rũbu nĩ mbu na kuga ũyũ nĩ gũkua arakua ũyũ nĩ akua rĩu ũngĩkorwo nawe uma hau arabu andũ manjie kuga nĩ gũkua arakua rĩ na kuga mbu makũrorete rĩ ũhoro ũcio rĩ ũgakũ affect mũno rĩu nĩ kũrĩ maũndũ ta macio na mũno nĩ wega hĩndĩ ciothe tũkoragwo na basic skills ta rĩu ici cia basic first aid ĩyo nĩ kothi ĩngĩgũteithia mũno ku save lives nyingĩ mũno korwo Kenya o wothe no akorwo na just basic course kamũira ambulance ikinyete rĩ nĩ egũkorwo aharũkia gloves na korwo he thakame ĩrauma akaoha wega na gatambaya korwo he mũndũ ũtigire kũhihia rĩ nĩ ekũmenya kũ resuscitate gwĩka CPR kamũira ambulance ikinyete na maya mothe ta rĩu haha tũrona kaingĩ ũkoraga ithuĩ twakinya hau ithuothe twĩna meciria different ta rĩu nĩ ũrona maroya matirĩ gloves matirĩ kĩ ugakora we ũgũkĩte gũteithia mũndũ ũngĩ wĩ thutha ta rĩu no cio ikia rũbaũ mũndũ ũngĩ wĩ thutha rĩ aikia rũbaũ ucio rwa gũkora na rĩngĩ na mũcumarĩ ugakora ũgũthiĩte gũteithia no nawe uma hau na ngurario we mũndũ mũgurarie mũno nguraro nyingĩ cia mwĩrĩ hau naho atĩa rĩrĩa twakinya harĩa scene ya emergency rĩ tuga ũndũ wa mbere nĩ assess the situation wakinya hau rĩ weyũrie nĩkĩ gĩekĩka nĩkĩ kĩrekĩka na nĩkĩ kĩngĩkĩka rĩu wakinya harĩa rĩ no nyũmba ya momoka na rĩngĩ no ĩrenderea kũmomoka nĩkĩ kĩngĩkĩka na maũndũ ta macio ũguo ũgacoka ũgathiĩ ũka make the area safe ũkeheria danger ĩrĩa ĩho na ũyũ ta rĩu ũguo ũrona magĩka harĩa rĩ na by the way ngongerwa nginya wa ĩrĩa tũmĩte gwaka mwaki ũcio rĩ hena thĩna mwaki wa nyũmba ũrakĩte na kuku wa hena thĩna na nginya engineer ĩrĩa involved wagĩrĩirwo nginya kuohwo tondũ he mahĩtia marekĩtwo rĩu ku make the area safe rĩ njengarĩ nĩ he maũndũ indo ũngĩeheria iria cingĩũmithia andũ makĩria no handũ ũngĩkinya ũkorwo rĩngĩ kĩrĩa gĩekĩka rĩ ndũngĩhota kweheria rĩu no weheririe mũndũ ũrĩa womĩra wega ũkĩmũgitagĩra ndakomere zaidi na ningĩ he handũ ũngĩkora ndũngĩhota level yaku rĩ training yaku rĩ ndũngĩhota rĩu nĩ wega hĩndĩ ciothe wakinya harĩa hena mũtino na ihenya ũkahũrĩra honge iria ciagĩrĩire ta rĩu wahũrĩra Red Cross kana St John kana Fire Department kana department ingĩ ciothe rĩ nĩ megũkinya na nginya vifaa iria ciagĩrĩirwo ku respond no nĩ wega ũmamenyithie nĩkĩ gĩekĩka na andũ arĩa momĩra harĩa nĩ igana ũrona andũ igana nĩguo nao magĩũka moke meharĩrie ta rĩu wamera nĩ nyũmba ya momoka rĩ
in their mind nĩ maramenya hena ũhoro wa search and rescue, he debris indo iria ciagwa ciagĩrĩirwo kweherio, rĩu nĩ megũka meharĩirie. Yeah. Okay. Tuikerie. Tondũ nyuma na koria no wega. Nĩ gũkahithia. Tugicoka rĩ, kau na ingĩ nyingĩ. Tondũ ona ithuĩ no tũkũmoria atĩ rĩu haha tũikarĩte thĩ, kũngĩoneka mũtino haha rĩu ithuĩ rĩu twĩ haha nani, thitima nĩ ciahora, kamera nĩ ihorire, rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ. Alright. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Muthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩria mũno atĩ mĩtino na mogwati nĩ matũkoraga, na maya nĩ maũndũ ma mũtũrĩre. Mĩtino na mogwati no marĩũkaga kaingĩ, no na moka maũndũ maya rĩ, ũngĩhota atĩa kwĩgitĩra we mwenyewe? Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, reke tũikĩrie, nĩ tũgũcokeria macio na mangĩ maingĩ tũgĩcokereria.